Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tuonete hinya wa Mwathani, na nĩ tũrakorirwo twarĩkia gũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio chapter 7. Rĩu twĩ haha chapter 8, Kũguũrĩrio chapter 8, nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũũgĩ wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio chapter 1. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ, I mean, Kũguũrĩrio chapter 8 verse 1, sorry, Kũguũrĩrio chapter 8 verse 1. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda rĩa nuthu thaa. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa maarũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Ta reke tũcokere rĩngĩ Kũguũrĩrio chapter 8 verse 1 na verse 2. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda ta rĩa nuthu thaa. Verse 2. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Nĩ waigua ũrĩa kũrathiĩ? Bwana asifiwe sana. Mũmethũri wa tũtembe akĩnengerwo gatembe ka mũhũra, gatembe ka namba mũgwanja. Nanengerwo gatembe ka mũhũra ka namba mũgwanja, igũrũ rĩothe rĩgĩkirwo ki ihinda ta rĩa nuthu thaa. Na mathabu ma Ngai nĩ ma kũgegania, tondũ nuthu thaa mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki no ĩkorwo nĩ mahinda maingaingĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria. No rekei tũkĩrũgame na nuthu thaa iria twĩtaga 30 minutes, tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga. No kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩgayaga matukũ na mathaa na mĩaka, na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie atĩ harĩ Ngai mĩaka ngiri ĩmwe no ta mũthenya ũmwe, na mũthenya ũmwe-rĩ no ta mĩaka ngiri ĩmwe. Ũngiuga gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ngiri ĩmwe na mũthenya ũmwe, kana mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka ngiri ĩmwe-rĩ, tũgĩtue nĩ mĩaka ngiri ĩmwe-rĩ, tũgae na nuthu ithaa-rĩ, no tũmenye nĩ ihinda rĩigana atĩa igũrũ gwakirirwo. Nĩ ihinda rĩigana atĩa igũrũ gwakirirwo. No tandũ nĩgetha tũhũthie ũhoro na nĩgetha tũnyite wega ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa kiugo kĩroiga, tũngĩkira rĩu, tũngĩtua gũkira, no tũkirire ndagĩka mĩrongo ĩtatũ. Na nĩ ũĩ ndagĩka mĩrongo ĩtatũ mũtekwaranĩria nĩ nyingĩ. Ũkirĩte ũguo ki. Ndagĩka mĩrongo ĩtatũ nĩ nyingĩ. Gũgĩkirwo ki ta ihinda rĩa nuthu thaa. Bwana asifiwe sana. Harĩ ithuĩ ndagĩka 30 ta andũ, tondũ tũtingĩhota gwĩka mathabu marĩa Ngai ekaga rĩ, nĩ nyingĩ mũno. Nyonaga ta rĩu mũthamaki angĩkua wa bũrũri fulani, rĩrĩa twarĩ thukuru nĩ twamenyithagio mũthamaki wa kũrĩa Bangladesh nĩ akua. Niĩ ũcio nowe ndirikanaga twaiguire nĩ akua hĩndĩ ya Moi, tũkĩrwo tũikũrũkie bendera nuthu mũringoti na tũkire ceke, ndiũĩ gũkira kwaminaga atĩa. Bendera ĩgĩkĩharũrũkio, na tondũ ndakoragwo ndĩ mwena wa scout rĩ, tũgĩkiumĩra tũkĩhũra tharutia tũkĩrũgama. Na bendera tũkĩmĩtiga ĩ hau nuthu mũringoti. Ndiraririkana mũthamaki ũrĩkũ ũngĩ wakuĩte ndĩ primary, tweheretie athamaki a Kenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkira ta kũu wanakira, na nĩ kwanakirwo nĩgetha andũ mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai na Roho Mũtheru wa Ngai. Igũrũ rĩothe rĩona mũmethũri wa tũtembe nĩ anengerwo gatembe ka mũgwanja karĩa ka mũhũra. Bwana asifiwe sana. Na araika arĩa mũgwanja marũgamaga mbere ya Ngai makĩnengerwo macoro mũgwanja. Nĩ ndĩrenda wĩcirie ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8, tondũ twambĩrĩria ũndũ ũngĩ rĩu. Nĩ twambĩrĩria ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Revelation. Ndiũĩ kana nĩ wa understand. Na ndakũhutĩirie atĩrĩ, tũgũthoma chapter 1, chapter 5, chapter 6, 7, tũgĩthiĩ ũguo ũngĩ nĩ harĩ handũ ĩgũkinya kũguũrĩrio ĩhiũrie. Bwana asifiwe sana. Ya nĩ twatarĩrio wega twerwo nĩ a minute silence gũkũ. Rĩu ta imagine mũmethũri, haleluya, wa gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio anengerwo gũgĩkirwo ki ta ihinda rĩa nuthu thaa. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra, akamethũrania kau ka mũgwanja ka namba mũgwanja. Thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda ta rĩa nuthu ya thaa. Arĩkia kũmethũra. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana oho akĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, na akĩona nayo nĩ magaĩrwo wĩra, makĩnengerwo macoro mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Manengerwo macoro mũgwanja, o mũndũ arĩ ũrĩa agaĩirwo wĩra, o mũndũ harĩ ũrĩa aacainĩirwo duty. Bwana asifiwe sana. Na o mũndũ harĩ ũrĩa ehokerwo, o mũndũ harĩ ũrĩa erĩgĩrĩirwo eke. Haha harĩ ũndũ ũrĩcenjia kiugo-inĩ, onawe wathikĩrĩria thĩinĩ wa Roho Mũtheru ũkaigua ũndũ ũcio nĩma nĩ wacenjia. Ona ũrĩa ngwĩciragia ngatiguo, ona ũrĩa ngwetagĩrĩra ngatiguo. Bwana asifiwe sana. Ona ũndũ ũrĩa ngũgwetaga rĩ, hĩ, anga nĩ wahũtha kana nĩ waritũha. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ta ihinda rĩa nuthu ya thaa. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai, nao makĩnengerwo macoro marĩa mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ na ga kana na ga gatano. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ningĩ mũraika ũngĩ Agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Ga gũcinĩra ũbumba. Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩa mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Hau nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩgetha ũnyite nĩ igongona rĩrĩkũ rĩrĩ rĩrarutwo, nĩ igongona rĩrĩkũ rĩrĩ rĩarekererio. Ta reke njokere rĩngĩ, na nĩkĩo ndakwĩra gũthoma kamũraini ga gatatũ na ga kana na ga gatano, na nĩ ngũcokera o ũguo nĩgetha tũkĩũrania ciũria na tũkĩaria na tũkĩrĩkanĩra rĩ, ũkorwo ũndũ ũcio nĩ wa kũingĩra thĩinĩ waku, ona niĩ nĩ wanyingĩra thĩinĩ wakwa, na nĩ ndataũkwo ũndũ, nawe nĩ wataũkwo ũndũ. Ningĩ mũraika ũngĩ akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie, haha nĩ ndĩrenda ũnyite, awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ nĩ mũraika ũngĩ woka akĩrũgama kĩgongona-inĩ. Ũguo rĩ, reke tũtue atĩrĩrĩ nĩgetha tũnyite na tũtwarane. Mũndũ wehokerwo kĩgongona-inĩ rĩ, erebo-inĩ ya ũthĩnjĩri, nerebo-inĩ ya magongona. Mũraika ũyũ akĩrũgama ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Kiugo kĩrĩa gĩkagĩra ngoro yakwa hinya nĩ gĩkĩ, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ. Ũbumba akĩnengerwo mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie. Kũwonganĩrĩria rĩ, nĩ kuga aũtukanie. Awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo nĩ mũraika wanengerwo gacuri ga gũkua ũbumba, reke tũgete hihi nĩ ta kabakũri. Na mbakũri icio kana thani icio rĩ, cianakorwo kuo igongona-inĩ cia gũkua ũbumba, ũgĩthiĩ gũtahio nĩgetha wĩkĩrwo harĩa ũracinĩrwo. Gacuri kau nĩ kwanengerirwo. Na nengerwo akĩrwo ndũgakue ka, ndĩrenda kũhũthĩra ciugo ici nĩgetha ũnyite, ndũgakue kaũbumba kanini, ũkue mũingaingĩ, tondũ ũbumba wa ũmũthĩ wĩna wĩra mũingĩ. Nĩ ũgũtukanio na mahoya ma andũ othe arĩa aamũre. Na wĩra ũcio ũrarutĩrwo kũ? Nĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki, kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Mahoya ma arĩa aamũre othe makĩerekerio kĩgongona-inĩ, makuĩtwo nĩ mũraika ũyũ ũngĩ wonekanire arũngiĩ kĩgongona-inĩ. Na moko make ũyũ akuĩte gacuri karĩa gekĩragwo ũbumba nĩgetha ũthiĩ ũgacinwo. No akĩrwo ũmũthĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno ũkue ũbumba mũingĩ, no thiĩ ũrũgame naguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũyũ mũtũra muoyo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ kũrĩ na igongona rĩrarutwo. No ũyũ wanengerirwo nĩ njĩtĩkagia na nĩ ngenaga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ndangĩatũmirwo kĩgongona-inĩ atohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa magongona, na nĩ mũraika wa Ngai. Ona rĩrĩa twĩna igongona kanitha-inĩ, Nĩ kũrĩ araika arĩa marekagĩrĩrio a igongona rĩu, na nĩ makũgaindaga magakwĩra gerera haha ĩka ũũ ĩka ũũ, tondũ nĩ mohĩgĩrĩire igongona gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Nĩkĩo wonaga mũrutĩre wa magongona rĩngĩ nĩ ũcenjagia, tondũ igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩrenda igongona rĩu rĩrutwo, rĩathanĩtwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Na arĩa mataũkwo na arĩa mahingũka maitho nĩ mataũkagwo na magateng'era mũno, na angĩ magatap that anointing na magakuhĩrĩria mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ merũhagĩrio hinya na ũtorania mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ andũ aingĩ twananyarara na twanahũthia na twanaira magongona maingĩ ma marĩa tũrutaga. No andũ aingĩ manamatĩa na manatuĩka ũteithio kũrĩ o. Andũ aingĩ manamaiyũkia na manatuĩka kĩrathimo nginya kũrĩ ciana ciao. Andũ aingĩ manateta manaiyũrĩrĩrio matũhũhũ tũnua-inĩ twao. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ga kana nĩgetha tũthiĩ na mbere wega ũguo ngugĩte nginya ga gatano. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Nĩ twanyitanĩra? Nĩ wataũkwo nĩ wĩra wa mũraika ũyũ? Guoko gwake rĩ, nĩ anyitĩte gacuri na nĩ gakuĩte ũbumba na nĩ gataranĩirio, nĩ gatukanirio, nĩ konganĩrĩirio na mahoya ma andũ arĩa aamũre. Bwana asifiwe sana. Ona korwo twĩ kitchen kwa Reverend tũngĩetia sinia ĩrĩa nene, nĩ njigua igĩtwo sinia, ndũkorie kaĩ ithiaga riko, kana mbakũri ciĩho cia silver ciĩkagĩrwo rĩngĩ matunda, gakima nĩko kuonorerio hau. Nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno gĩgĩcirio nĩ maitho ma mũndũ. Gacuri gaka nĩ kanyamũ karoneka ta kangĩkorwo ge kanini mũno, no ũritũ ũrĩa wĩnako nĩ wa thĩ ng'ima. Maandĩko maroiga ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio ndogo ĩyo. Ũguo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũranyita, ũthĩnjĩri nĩ wacenjia. Haha ũthĩnjĩri nĩ wacenjia, tondũ ũbumba ũyũ wĩ moko-inĩ ma mũraika, mahoya ma andũ arĩa aamũre me moko-inĩ ma mũraika, na haha ndanerwo aige mbakũri ĩno thĩ kana gacuri gaka akaige thĩ nĩgetha arutĩre igongona ho. No ihinda rĩa Musa igongona nĩ gwakwo rĩakagwo, kĩgongona nĩ gwakwo gĩakagwo kĩa Musa hĩndĩ ya Elijah. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Elijah akaga kĩgongona, akire kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, hagĩũka andũ angĩ mekwĩgerekania a kĩgongona kĩa Ngai cia Baali. Mũigana wa kĩgongona kĩao watariĩ o ta ũcio wa Elijah. No akĩmera rĩu nĩ ihinda ritũ tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Jehova mũreke tũmũtungate, na akorwo nĩ Baali mũrekei tũcitungate. Nĩ ũkũririkana andũ a Ngai a tene thutha wa mbara kũhotanwo nĩ marutagĩra Jehova Ngai igongona. Nuhu thutha wa mbura kũhũa nĩ arutĩire Jehova Ngai igongona. Ũguo rĩ nĩ matwaranaga na magongona. No haha harĩ ũndũ wacenjie hanini maitho-inĩ ma mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana. Igongona rĩrĩ rĩrarutĩrwo kĩgongona-inĩ na rĩnyitĩtwo na moko. Na ndogo nĩ yerwo atĩrĩrĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũthome kamũraini ga gatano. Nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩũita thĩ igũrũ. Gũgĩkĩgĩa marurumĩ na mũgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Nĩkĩo ngũkwĩraga tũkinyie hau chapter 5. Tondũ igongona nĩ rĩakamirikĩka. Bwana asifiwe sana. Tondũ thutha wa mũraika ũyũ ndogo ya ũbumba kwambata igũrũ arĩ kĩgongona-inĩ nĩ acokire mwaki ũcio akĩũita thĩ. Na ũita thĩ na waraika aya angĩ nĩ kwĩharĩria meharĩirie nĩgetha marute mĩtũriro yao, katiguo maandĩko maroiga, marute macoro mao. Na mararuta macoro mao nĩgetha meke atĩa? Makĩharĩria nĩgetha mamĩgambie. Bwana asifiwe sana. Makĩharĩria nĩgetha mamagambie. Mamagambie, kũmagambia nĩ kuga atĩrĩrĩ, mamahuhe. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũratwarana wega na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana atũtwarithĩtie haha. Na nĩ tũrabatara ũgĩ wa Ngai, nĩ ndĩrabatara ũgĩ wa Ngai, na nĩ ũrabatara ũgĩ wa Ngai nĩgetha tũtaũkwo nĩ atĩa gwathiĩ. Reke tũingĩre kamũraini ga gatandatũ na ka mũgwanja na ga kanana, no nĩ tũgũcoka na thutha hanini. Nao araika arĩa mũgwanja marĩ na macoro marĩa mũgwanja makĩharĩria mamagambie. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue o mũraika o mũraika o mũraika ũrĩa ndanagũtarĩria na ũrĩa ndanakwĩra. Mũraika wa mbere rĩ, tondũ nĩ agambia rĩ, ta reke tũigue. Ũrĩa wa mbere akĩgambia, gũgĩkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame. Bwana asifiwe sana. Ikĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Igongona rĩrĩ riuma rĩa kĩ? Nĩho ngwendaga twĩcirie. Kwaya gũkorwo hihi nĩ moko ma araika aya megũtheragio nĩgetha moke mehie thĩ. Kwaya gũkorwo hihi nĩ araika mekũheagwo hinya moko-inĩ mao. Mũraika wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ mathiĩ ũrĩa mathiĩte na ũrĩa marũmanĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Igongona haha nĩ waigua mũrutĩre warĩo nĩ wacenjia, na mwaki waitwo thĩ magĩthagathaga nĩgetha magambie macoro mao. Na magambia macoro mao, mũraika wa mbere, kiugo kĩa Ngai kĩroiga gũkĩgĩa na mbura ya mbembe. Na mbura ĩno ya mbembe rĩ, na mwaki itukaine na thakame ĩkĩrekio thĩ igũrũ. Ĩ rĩu nĩkĩ kĩu? Kwĩna mbura, kwĩna mwaki, kwĩna thakame, nĩ ũndũ ũtaraereweka, nĩ ũndũ ũtangĩnyitĩkana wega No ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ti kĩriga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ta wĩcirie ũrĩa wa mbere akĩgambia, agambia tu na nĩ coro agambia, gũkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame ikĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ, gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Nyeki njigũ tiga ũguo muga mwaki ũrakana ta mwaki wa nyeki, nyeki njigũ ĩgĩakana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũraika waruta wĩra ũcio. Maandĩko maroiga ahuha karumbeta gake, mbura ya mbembe ĩtukaine na thakame ĩkĩambĩrĩria gũitĩka thĩ. Nyeki ĩrĩa njigũ nayo ĩkĩhĩa yothe. Na ũcio nĩ mũraika wa mbere. Tareke tũthome mũraika wa kerĩ. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩgaikario thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Ta thikĩrĩria ũhoro wa nyamũ iria ciarĩ iria-inĩ. Nacio nyamũ iria ciarĩ thĩinĩ wa iria, iria i muoyo, igĩkua gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona marikabu gĩcunjĩ gĩacio gĩa ithatũ, onacio ikĩanangĩka. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku igĩrĩ kamũraini ga kanana. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku igĩrĩ kamũraini ga kanana. Twaingĩra thĩinĩ wa Habakuku igĩrĩ na Habakuku igĩrĩ twĩ verse 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũtahĩte ndũrĩrĩ nyingĩ, tondũ nĩ ũtahĩte ndũrĩrĩ nyingĩ rĩ, matigari mothe ma ndũrĩrĩ icio nĩ magagũtaha onawe, nĩ ũndũ wa thakame ya andũ ĩrĩa ĩitĩtwo. Ngetha twambe twĩcirie ũhoro wa ũiti wa thakame, na ũhoro ũguo wa thakame ĩno ĩratukana na maũndũ matiganĩte, ona ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa mekĩtwo bũrũri-inĩ, ona matũũra-inĩ, ona magekwo andũ othe arĩa matũũraga kuo. Nĩ tweiguĩra. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩra umithio wa ũũru gwake nyũmba, nĩguo eyakĩre nyũmba handũ hatũũgĩru, ehokete atĩ nĩekwĩgitĩra ũũru arĩ na haro-ĩ. Hau nĩho ngwendaga ũnyite. Mũraika ũyũ woka kũnũha thĩ, nĩ kũrĩ andũ mekuo. Bwana asifiwe sana. DJ Cafes, no ndehera tũmaĩ. Ngai agĩkũrathime. Nĩ kũrĩ andũ mekuo meyakĩire nyũmba handũ hatũũgĩru, ehokete atĩ nĩekwĩgitĩra ũũru ũrĩa werekeire thĩ, kaĩ arĩ na haro-ĩ. Tondũ mũraika arekererio wa kũnũha thĩ, ona wakorwo wĩ kũndũ gũtũũgĩru, haro ĩyo no ĩgũgũkora. Ũũru ũcio no ũgũgũkora. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga ikũmi. Werĩ, Nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Namo mehia marĩa wĩhanĩtie nĩ makũnũhithia muoyo waku mwene. Maũndũ maingĩ ma marĩa tũreka nĩ mĩoyo itũ tũronũhithia. Reke thome kamũraini ka 11 na nĩ ngũcoka ndũge haha mwena ũyũ ũngĩ tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 18 nĩgetha tũrĩkie Habakuku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Hĩndĩ ya mahiga kwanĩrĩra nĩ ĩgũkinya, na rĩgakinya rĩanĩrĩre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ, tondũ mũraika nĩ arekererio wa ũru. Mũraika wa mwaki nĩ arekererio. Ihiga rĩrĩa rĩiyĩtwo rĩgĩthiĩ rĩkĩhangĩrwo thĩinĩ wa makanitha kana ihiga rĩa thakame nĩ rĩkanĩrĩra rĩ thĩinĩ wa thunagogi ĩyo, tondũ mũthenya wa ũru nĩ wakinya. Ariũ na arĩ ithe witũ, okorwo mũthanga ũrĩa wakĩte kanitha kwanyu warĩ wa kũiywo, waheanĩtwo nĩ mũmbunge mũici, mũthanga ũcio nĩ ũkambũrũrũka, tondũ nĩ gĩcunjĩ gĩa thĩ kĩracenjio na kĩraninwo, na kũrĩ indo ikaninwo na kũrĩ indo ikweherio nĩ tondũ cionekete na njĩra ya waganu na njĩra ya mehia. Mũthanga ũcio ũkambũrũrũka ũgoka ũkambũrũka ũkahurutwo nĩ rũhuho, andũ makoragia kanitha ũcio ũragũire atĩa. Nĩ tondũ ihiga rĩkĩanĩrĩra mũthanga nĩ ũkwanĩrĩra na thimiti nĩ ũkwanĩrĩra. Uge ona niĩ nĩ kũiywo ndaiyĩtwo, ndigwakĩra Ngai kĩgongona na indo cia kũiywo niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ, onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa ũru rĩgĩkinya, Habakuku akĩrĩona, akĩona nginya mĩitĩrĩro ĩno ya nyũmba, mĩratho ĩno ĩrathĩtwo ya nyũmba, tondũ ũru nĩ warekererio ũgakoraga nyũmba ĩkĩmomora. Mĩratho ĩkoiga ona ithuĩ twarĩ a kũiywo, tũtiakĩire Jehova, twatũrĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mbaũ nĩ twaiyĩtwo kaingĩ kanini nĩgetha mũndũ ũcio arute mbaũ nyingĩ, ona gĩthimi nĩ kĩaiyĩtwo. Ũrĩa ihiga rĩkuga harĩa rũthingo-inĩ, tondũ nĩ mũraika ũrekereirio wa ũru, na nĩ waigua nĩ igongona rĩambire kũrutwo harĩa kĩgongona-inĩ moko ma mũraika, na araika nao marekererio maũndũ. O mũraika araga biacara wake gũkarahũka kĩũndũ. Kanitha ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa andũ arĩa aganu, ihiga rĩ rũthingo-inĩ rĩkoiga, na niĩ ndaheanĩtwo nĩ gĩthirĩ, na gĩthirĩ nĩ kũiyaiyĩte. Mbeca ici ndakirwo nacio kanitha, ndagũrirwo narĩo niĩ ndĩ ihiga, naguo mũratho haha igũrũ, haiya onawe we ihiga ritũ nĩ kũiywo waiyĩtwo, tondũ nĩ gũthũkire na nĩ kũrũrire. Bwana asifiwe sana. Thimiti naguo ũgacoka harĩa ũguo ũkanĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkoiga ĩhĩ nĩ ndamaka, tũtũrĩte tũnyitithanĩtio ithuothe tũrĩ aici, thĩ ĩkonũhwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ marakara ma Ngai nĩ makinyĩrĩire. Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Habakuku atĩ andũ arĩa magakorwo marĩ na hinya makorwo makĩte kũndũ gũtũgĩru megitie ũru, kaĩ marĩ na haro ĩ, tondũ ũru ũyũ ndũrĩ handũ ũtagakinya na ndũrĩ handũ ũtegũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngĩti tondũ ihinda rĩa ũru nĩ rĩkinyire, ũkona gere na nĩ yacuma kwanja wĩkĩre cuma iria nditũ, ũkona ĩkĩoya ĩkoiga ona ithuĩ rĩ tũiyĩtwo kũrĩa cuma ciumaga, tondũ mũraika nĩ arekererio wa kũnũha thĩ. Nĩ ndĩrenda gũthomera kiugo gĩkĩ nĩgetha ũhingũke wĩra wa araika aya, na ũgĩe na meciria ma kũmenya atĩrĩrĩ, Thĩ ĩno tũrĩ nĩ ĩroka kũnũhwo. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndetigithĩria. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kuma kamũraini ga kenda, Habakuku igĩrĩ kamũraini ga kenda. Na nĩ tũgũcoka tũthame haha tũingĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa Habakuku igĩrĩ chapter 18. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wĩigagĩra umithio wa ũũru gwake nyũmba nĩguo eyakĩre nyũmba handũ hatũũgĩru ehokete atĩ nĩ ekwĩgitĩra ũũru arĩ na haro ĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Werĩ nĩ maũndũ ma gũconor we nĩ maũndũ ma werĩ nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Nĩ ũraganĩte thakame yambĩrĩria kwaria, nĩ ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ tondũ nĩ ũrenda gwathana. Waingĩra he rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũkona ũyũ nĩ akagiria njathane ũkamũraga ona ũkamwagithia hinya. Wakinya kwĩ rũrĩrĩ rwa Mũruya ũkona ũyũ Mũruya nĩ mũũgĩ mũno ũkamũnina, nĩ ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Wakinya kũrĩ Mũikamba taguo, wakinya kũrĩ Mũgĩkũyũ taguo, kũrĩ Mũkalenjini taguo, nĩ ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ. Ihinda rĩa thakame ĩyo kwaria nĩ rĩgũkinya tondũ marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩire na nĩ gũitĩka maraitĩka thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjia. Ũguo nĩ mũndũ amenye ũrĩa egũikara. Ndũngĩnyitĩrĩra matu matikagwe, ndũngĩnyitĩrĩra araika aya matigaikũrũke. Ona ũngĩhana ta ũramanyitĩrĩra nĩ gũthengio ũngĩthengio ta Peresuza. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩa Ngai rĩararĩrĩirio bũrũri wa Afilisti rĩkĩgererio njĩra-inĩ ĩna corrugation, rĩkuĩtwo nĩ rigico ya ndigiri na mbarathi. Bwana asifiwe sana. Peresu agĩkora ithandũkũ nĩ rĩainama na ti ũũru ekaga, akĩrĩnyitĩrĩra rĩtikae kũgwa. Maandĩko moigaga Ngai agĩcinwo nĩ marakara akĩmũninĩra hau. Daudi agĩũka akĩrora ũndũ ũcio agĩta handũ hau Peresuza. Nĩ kũnyitĩrĩra tu ithandũkũ rĩa Ngai, tũtingĩnyitĩrĩra ũrathi. Bwana asifiwe sana. Ũyũ thamaki no nginya ũrĩikara ũrĩa ũrenda. Ũyũ thamaki no nginya ũrĩikara ũrĩa Ngai athanĩte. Ihinda rĩa gũtuĩra thĩ nĩ ikinyu, na nĩkĩo ũrona ndĩranangwo yothe nĩ gĩcunjĩ kĩa nuthu, nĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩ gacunjĩ kanini mũno. Tondũ ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa bũrũri wa Kenya, arĩ 100% gacunjĩ ga ithatũ andũ mationaga tarĩ ũhoro. Bwana asifiwe sana. No nĩ gũkũgĩa na impact nene ĩkũinainia thĩ na kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkinyĩte ha? Kamũraini ga 10, tareke tũcokere o harĩa tũgũcokera. Werĩ nĩ maũndũ ma gũconorithia nyũmba yaku we mwene wĩrehereire nĩ ũndũ wa ũrĩa ũninithĩtie ndũrĩrĩ nyingĩ, namo mehia marĩa wĩhanĩtie nĩ makũnũhithia muoyo waku we mwene. Ũguo na wanina ndũrĩrĩ ici nĩ muoyo waku ũronũhithia we mwene, ndũratũmakia ithuĩ. By the way, niĩ ndimakagio nĩ mũndũ ũrĩa ũroganaga, ndimakagio nĩ mũndũ ũrĩa ũninanaga, tondũ ũragaga mwĩrĩ ũyũ. Na ti kuga atĩ muoyo wake nĩ special, atĩ ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũkua nĩ agakĩria ndagĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ kũrĩ ũthamaki wĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano nginya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩo mareyũnũhithia. Nĩ tũgũthoma haha thĩinĩ wa kamũraini ga 18. Bwana asifiwe sana. Habakuku 2:18. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, atĩ nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Ihiga rĩkanĩrĩra rĩarie ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Onaguo mũratho wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũratho githĩ ti mĩitĩrĩro? Ndũgecirie ndũrĩ Bibilia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩratho onayo yanĩrĩre, ona ithuĩ rĩ, ona ithuĩ rĩ, ai tũrĩ a kũiywo. Twarathĩirwo Ngai wa Isiraeli na mĩtĩ ya, twarathĩire Ngai wa Isiraeli na mĩtĩ ya kũiya. Twarathĩire Ngai wa Isiraeli makanitha maingĩ, gũtirĩ kanitha ũtangĩrutwo ihiga rĩa mũragani. Makanitha maingĩ gũtirĩ kanitha ũtangĩrutwo mũthanga wa mũici, mbeca cia thirikari na mbeca cia county. Bwana asifiwe sana. Mĩitĩrĩro mũratho nĩguo mwĩtaga mũratho. Bwana asifiwe sana. Ona ũthiũ na ithuĩ tũrĩ o haha na tũtũrĩte tũmũhumbĩrĩte riũa. Haleluya. No nĩ ihinda rĩa kũrekania, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũcenjio na kana kĩgarũrũke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ona arĩa marĩ rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩ tondũ wa kũgitĩrithia itĩ ciao cio nene, ihinda no rĩgũkinya na matiĩthiĩ second 30, nuthu ya ihinda ndĩthira, nuthu ya ndagĩka ndĩthira. Andũ matakũranĩte hinya na roho wa Ngai na roho mũtheru wa Ngai ũrĩa araruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo nĩ wakĩte mũciĩ waku handũ hatũgĩru mũno, handũ hatũgĩru, we wĩna haro, tondũ ruo rũtirĩ handũ rũtegũkinya. Rwakorwo nĩ mũraika wa Ngai ũnyitĩte mbakũri na akaruta igongona kĩgongona-inĩ na rĩgetĩkĩrĩka. Rĩetĩkĩrĩka na araika arĩa angĩ makoya macoro mamagambie. Wa mbere agambia huho, mbura ya mbembe. Bwana asifiwe sana. Mathĩna makambĩrĩria. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, tũrĩ hamwe kana nĩ tũrĩirwo? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12 ũigue nanga nĩ mbuku ĩno nĩ thaka mũno, kana nĩ tũkũmĩthoma yothe. Haya, hĩ kaĩ mũndũ ũrĩa wakithagia itũũra agĩitithagia thakame ona akarugũria gĩtũũro kĩu agĩkanaga ũru arĩ na haro-ĩ. Andũ arĩa meriragĩria gwakithia matũũra magĩitithagia thakame kaĩ marĩ na haro-ĩ. Andũ arĩa meciragia gwathana magĩitithagia thakame makĩninaga andũ arĩa marĩ hinya matũũra-inĩ kaĩ marĩ na haro-ĩ. Ona angĩ moragithĩtie matiĩkorwo matuĩkĩte mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ona angĩ magerithĩtio ngero mahũa matiĩkorwo magwatĩte mbĩrĩra, tondũ mwene wĩra nĩ ekũruta wĩra ũyũ ndagĩka na nuthu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo marakara ma Ngai maiyũrĩrĩire na huhia macoro ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ korwo nĩ niĩ ndĩrahua coro ingĩrĩ muohe njuge nĩ ndanĩrĩra mũthamaki, njuge ũyũ nĩ ndoiga nĩ mũragani, ũyũ nĩ ndoiga nĩ mũici, njĩrwo heane evidence. No mũraika wa Ngai, nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Ndoragio kĩũria nĩ mũndũ, tondũ nĩ mũraika wa Ngai. Agĩũka kũninana, ndĩrakwĩrire kũninana na njĩra ya rĩrĩ, gũtarĩ mũndũ ũgũthiĩ igoti-inĩ. Ta rĩu mũthamaki witũ Kibaki the late, rĩrĩa ekire accident atanoya uongozi, akiunĩka kũgũrũ, ndereba ũcio onire thĩna mũingĩ mũno. Ona nĩndĩronire handũ akiuga nĩ hĩndĩ ndoimĩra. Na ti mũndũ wendaga mĩtino, no mĩtino nĩ yathagĩrĩrio nĩ ngoma. Ĩgoka ĩkehocia harĩ mũndũ, nĩwe ũgũcirithio. Ngai nĩ egũtwehereria macira macio mothe. Rĩu nĩ araika Ngai megũkorwo makĩruta wĩra cira ũtegũkomera mũndũ. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũma ndĩe Ngai ũyũ mũno na ngoce Ngai wa Isiraeli mũno. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua na meciria, mũndũ ũtaturagwo nĩ gwĩciria ecirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wakithagia itũũra agĩitithagia thakame ona akarugũria gĩtũũro kĩu agĩkanaga ũũru arĩ na haro-ĩ. Gĩkĩ ũrenda kũ launch o ũkĩgeraga ndũngero o ũgĩkaga ũũru kaĩ ũrĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrugũria nĩ gwĩka atĩa githĩ ti launch? Kwĩna iheo ũrenda kũ launch, kũrugũria. Nĩ kũrĩ marugũragia CD, kũrĩ marugũragia iheo ciao cia ũhunjia. No ũrarugũria kĩheo kĩa ũhunjia ũgĩkanaga ũũru, kaĩ wĩna haro-ĩ. Ũrarugũria kĩheo kĩa ũini ũgĩkanaga ũũru, kaĩ wĩna haro-ĩ. Ũrarugũria kĩheo gĩa thamaki o ũgĩkanaga ũũru ũgĩitithagia thakame, kaĩ wĩna haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrarugũria kĩheo gĩaku kĩa ũrutani. Bwana asifiwe sana. O ũkĩgeranaga ngero, kaĩ wĩna haro-ĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũthome tu kamũraini ga 13. Atĩrĩrĩ, githĩ ũhoro ũyũ ndumĩte he Jehova mũnene wa ita, wa atĩ andũ marutage wĩra wa kũya kũmundia mwaki, o nacio ndũrĩrĩ ciĩnogie, cione o maũndũ ma tũhũ. Kamũraini ka 14. Nĩ gũkorwo thĩ nĩĩkaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova, o ta ũrĩa maĩ maiyũraga iria-inĩ makarĩhuba. Ĩno thĩ nĩ kũiyũra ũhoro wa kũmenya riri wa Jehova ũrĩa ũtariĩ, tũkĩendaga na tũtekwenda. Gũtirĩ mũthamaki wĩ hinya gũkĩra kiugo gĩkĩ. Gũtirĩ mũthamaki ũrĩ ũtorania gũkĩra kiugo gĩkĩ kĩa mũthamaki wa thamaki. Tareke tũthome kamũraini ka 15, no nĩ tũkũrũga rĩu tũingĩre harĩa 18. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na mathũgũta ta ekũmũnyuithia marũrũ o nginya arĩo nĩgetha eyonere ũrĩa amũconorithĩtie arĩ na haro-ĩ. Ta rĩu andũ marakara marĩa menamo nĩ marakara maingĩ, na andũ mangĩona ha kũninana maninana. Ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ mangĩona ha kũherithanĩria maherithanĩria, kaĩ marĩ na haro-ĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra ũrĩa ũngĩ na mathũgũta akamũringithia rũthingo nĩ mang'ũrĩ, kaĩ arĩ na haro-ĩ. Ta niĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnguthũkĩra oige nĩ ũyũ we nĩ ũragiria magongona makwa magacĩra ngũthithie rũthingo, kaĩ arĩ na kuĩte ũhoro wa gũconorithio. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩkombe sorry, we ũiyũirwo nĩ ũhoro wa gũconorithio ithenya rĩa riri, riri ũrĩa wendete. Bwana asifiwe sana. Ũrona ta wĩ naguo na to gũkinyĩrĩire, no ndũgũkinyĩrĩire. Kĩrĩa ũkuĩte nĩ riri wa gũgũconorithia, na ithenya rĩa riri nĩ gũconorithio gũconorithio, na nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo ithenya rĩa riri wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo nĩ gũconorithio gũconorithio. Kwanja maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tarekei haha tũ ona no ũtheke, gĩkundio nawe ũcoke waũrwo. Bwana asifiwe sana. Ũcoke waũrwo nguo ũconorithio, tondũ gĩkombe kĩrĩa gĩ guoko kwa ũrĩo kwa Jehova nĩ kĩgũrĩtwo, nĩ kĩhũrĩtwo, sorry, nĩ kĩgũrĩtwo, ĩĩ ndikũhĩtĩtie, gĩkerekerio harĩ we. Naguo riri waku wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo nĩ ũgaconorithio, iconorithio, iconorithia inene mũno. Kũrĩ andũ megũconorithio mecirĩtie nĩ magacĩra. Kũrĩ andũ magaconorithio mecirĩtie nĩ magacĩra, na nĩ iconorithio inene mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tũtikanae gũconorithio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũcokera kamũraini kau ga 16 tũthome kahora. Tũcoke kamũraini ga 16 tũthome kahora. Nĩ ndona andũ makiuga network nĩ ĩrarehe thĩna. Haya, tũthi kahora rĩu. Habakuku 2 kamũraini ga 16. Werĩ kere ũhoro ũyũ mũno. Caitani kũrĩ maũndũ atendaga andũ a Ngai maigue. Caitani kũrĩ maũndũ atendaga andũ mahithũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkerwo gĩkundi o nawe ũcoke waũrwo nguo ũconorithio. Na ũraconorithio nĩkĩ? Tondũ gĩkombe kĩrĩa gĩ guoko kwa Jehova kwa ũrĩo, Jehova nĩ kĩgũrĩtwo gĩkerekerio harĩ we. Naguo riri waku wa ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo nĩ ũgaconorithio iconorithia inene mũno. Riri waku ũrĩa wendete gũconorithio na ũrĩa wendete gwĩkĩrĩrwo nĩ gũconorithio ũgaconorithio nguo nene, nĩ gũconorithio ũgaconorithio na njĩra nene mũno, iconorithia inene mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ona niĩ na nĩguo niĩ ndĩ studio rĩ, gũkũ ĩrĩ ona thĩna, nĩ ĩrathiũrũrũka mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ngai agĩtũteithia gũcokera haha no tũrĩcokera. Nĩ ũndũ rĩ, thĩinĩ wa 17, Habakuku 2:17, nĩ ũndũ rĩ, maũndũ marĩa mekĩtwo Lebanon ma ũhinya nĩ magagũcokerera, makũhube na ũguoyohio nĩ ũndũ wa ũrĩa waninithirie nyamũ o nacio, ona andũ, ona ũndũ wa thakame ya andũ arĩa wanaitithia, ona ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa waneka mabũrũri-inĩ, ona matũũra-inĩ, ona ũgĩka arĩa othe mamatũũraga. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũraini ga 17. Nĩ ũndũ rĩ, maũndũ marĩa mekĩtwo Lebanon ma ũhinya nĩ magagũcokerera. Nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo bũrũri-inĩ ma ũhinya. Mũndũ akoiga niĩ ndingĩhutĩkana, no nginya njĩke ona nona maũndũ ma ũhinya. Ngai nĩ aroka gũconorithia maũndũ macio ma ũhinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maiyaga na matiũrio na matinyitwo, tondũ nĩ andũ metagwo untouchable. Maũndũ ma ũhinya mekaga. Ihinda rĩa gũconorithio nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ magagũcokerera. Na rĩrĩ, na ũguoyohio nĩ ũndũ wa ũrĩa waninithirie nyamũ o nacio. We wendetie ũkendia nginya mĩtitũ ya nyamũ. He hĩndĩ ndathomire kiugo gĩkĩ, hĩndĩ njogu citũ ciendagio, ciarutagwo gũkũ na ndege igatwarwo ngakũ. Ngwĩciria ciagĩthiĩ thibitarĩ, ngwĩciria nĩ ciacokire. Bwana asifiwe sana. Mwendirie mwendia nginya nyamũ. Haiya. Bwana asifiwe sana. Waninithirie nyamũ o nacio, na ũndũ wa thakame ya andũ arĩa wanaitithia, ona ũndũ wa maũndũ ma ũhinya marĩa waneka mabũrũri-inĩ. Ĩ mabũrũri-inĩ maingĩ, tondũ wĩna hinya wa kũhatĩrĩria mabũrũri maya mangĩ manyinyi, wĩna hinya wa kũhũthĩrĩria matũũra, ona to mabũrũri. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona matũũra-inĩ, ona ũgĩka, ona ũgĩka arĩa othe mamatũũraga, ũgĩka maũndũ moru arĩa othe matũũraga matũũra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga 18. Mũhianano wa gwacũhio rĩ, wĩ kĩguni gĩa kĩ, atĩ mũthondeki enogie akĩwacũhia? Mũhianano wa gwacũhio rĩ wĩna kĩguni gĩa kĩ atĩ mũthondeki enogia kĩwacũhia? Onaguo mũhianano wa gũtwekio wĩ bata ũrĩkũ? O ũrĩa ũtũmaga andũ maheneke atĩ ĩmũturi awĩhoke, arĩa maraũtura mawĩhoke, na athondeke mĩhianano ĩtaragia. Mĩhianano ĩyo ĩroimagara ũgathiĩ gwetha rĩ, na ndĩaragia rĩ, ĩna kĩguni gĩa kĩ? Magongona maya ũrathiĩ kũruta rĩ, nĩgetha ũgathamaka kana nĩgetha ũgathana rĩ, kana nĩgetha ũkahota kũgĩa gũtuĩka wĩna hinya mabũrũri mothe nginya mabũrũri marĩa manyinyi me rungu rwaku rĩ, na we ũkĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri-inĩ wa Uganda, bũrũri-inĩ wa TZ, ũgatuĩka nĩ ũrahatĩrĩria nginya matũũra maku rĩ, nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano rĩ, wĩna ũguni ũrĩkũ mĩhianano-inĩ ĩyo? Andũ magakorwo tiwe metigĩrĩte, nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ thĩinĩ waku metigĩrĩte, nĩ maroho marĩa me thĩinĩ waku metigĩrĩte, na metuaga mũraika wa ũtheri, metuaga mũraika mũhonoku. Ũkahenia andũ na njĩra ya ũngai no ndũrĩ Ngai-inĩ, ũkahenia andũ na njĩra ya ũtugi wa Ngai no ndũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ mĩhianano ya gũtwekia ĩtweketio, ĩkahurunjĩrwo moko-inĩ maku, andũ magagwĩtigĩra mũno na makona we ta wĩ mũndũ wa Ngai tondũ nĩ wagweta basi ya Bible. Mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai. Thĩinĩ wa Johana 14 ĩyo andũ aingĩ nĩ moĩ, mũtigatangĩke ngoro tondũ nĩ mwĩhokete Ngai, na niĩ mwĩhoke. Nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Andũ makona ũyũ woĩ Bible yothe, no nĩ mĩhianano ya gũtwekio ĩtweketio thĩinĩ waku, ĩkeyaũra nguo, ĩkehumba nguo ya ũndaimono, ĩgacoka ĩkehanania na mũraika wa ũtheri. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũhianano wa gwacũhio rĩ, wĩ kĩguni gĩa kĩ? Ona mũthondeki rĩ, enogagia kĩwacũhia wake? Onaguo mũhianano wa gũtwekio rĩ, ũkĩrĩ na bata ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga andũ aingĩ ti andũ moimaga thutha, nĩ maroho moimaga thutha. Andũ aingĩ ti andũ moimaga thutha. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo araika mehokeirwo macoro magambia, ũkaigua nĩ gwekĩka kĩũndũ. Magambia rĩngĩ, mũraika wa kerĩ akagambia, gũgekĩka ũndũ. Mũraika wa gatatũ akagambia, gũgekĩka ũndũ. Na andũ makoiga, hĩ, anga na hau anga nĩ haroge, gatũra gaka ti kega. Mũraika wa mwaki arũgamire Sodom na Gomora, mwaki ũgĩakana na ũbiriti. Mũraika wa maĩ akĩrũgama hĩndĩ ya Nuhu, maĩ makĩihũra thĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ anana mahonokire. Ũyũ Ngai ti wa ithako, ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Nuhu marĩ anana arĩa mahonokire thĩinĩ wa thabina, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ macio wĩnyitĩire nĩ magũthira. Tiga kũguthũkagĩra andũ nĩgetha ũmagerithie ngero ũhotage gwathana. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gũkayakaiyo, wamũkayakaia agakũng'ea, wamũkayakaia agakũgũtha rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkamũguthũkĩra nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa ũguthũkagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na mathũgũta tekũmũnyuithia marũrũ o nginya arĩo nĩgetha eyonere ũrĩa amũconorithĩtie arĩ na haro-ĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ tũratwarana andũ a Ngai na nĩ tũranyitanĩra wega. Naguo mũhianano wa gwacũhio rĩ wĩ kĩguni gĩa kĩ? Thĩ ĩno macoro makĩhuhwo, ĩno mĩhianano ya gwacũhio ndĩtigwo handũ onayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ maamũrĩtwo rĩamũra rĩa Ngai na matikuonekana na matikuonwo, marethwo ũtukũ na mũthenya matikuonekana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndakwĩra ihiga rĩkanĩrĩra rĩ rũthingo-inĩ, nĩguo maandĩko maroiga. Ihiga rĩanĩrĩre. Twathoma twaigua nginya ona mĩitĩrĩro onayo yuge ona ithuĩ twarĩ a kũiywo. Kũrĩragwo ũrĩa kanitha rĩ, haha nĩ harĩ kanitha. Mĩitĩrĩro yeherire, mahiga manĩrĩire, thimiti wanĩrĩire. Ngai witũ ndĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Hĩ, ihinda rĩa kũnũha thĩ rĩho, na ihinda rĩrĩ nĩ andũ mathaithe Ngai, na ihinda rĩrĩ nĩ andũ memenye na mũndũ etaũkwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 19. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka 19 thĩinĩ wa Habakuku 2:19. Hĩ, kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ, ũkĩra, ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ, arahũka, arĩ na haro-ĩ. We waragia na mĩtĩ, we waragia na mahiga, kaĩ wĩna haro-ĩ. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ, atĩrĩrĩ, nĩ kũhumbwo ihumbĩtwo igũrũ guothe na thahabu, nĩyo mwĩtaga ĩtagwo kĩ? Gold coated. Bwana asifiwe sana. Ona fedha, na itirĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wacio ona hanini. Kaĩ mũndũ ũrĩa wĩraga mũtĩ atĩrĩ, ũkĩra, na wĩraga nĩgetha eke atĩa? Mũtĩ ũyũ ũthiĩ ũkamũrũĩrĩre. Kaĩ arĩ na haro-ĩ. Ona akera ihiga rĩtaragia atĩrĩ, arahũka, kaĩ mũndũ ũcio arĩ na haro-ĩ. Nĩ mahiga maigana makoragwo moko-inĩ ma andũ, makiuga nĩo maramateithia magĩtara ndama. Nĩ mahiga maigana mekĩragwo ciara cia andũ, makamehoka. Ameni. Na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ mahiga maigana mekĩragwo moko-inĩ ma andũ ta mbangũ, na angĩ mamakuaga tarĩ mĩgathĩ. Atĩ nĩ gũtara ndĩratara ndama ici ĩ, nĩgetha ndaingĩra harĩa hotanĩro. Amen. Tirĩ ũndũ ingĩka. Kaĩ wĩna haro-ĩ. No ngakĩrĩ niĩ nyandĩkĩte kiugo gĩkĩ, no ngagĩkĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya Nding'ũri. Korwo kĩandĩkĩirwo gwitũ gĩtingĩrekererio. Bwana asifiwe sana. Tondũ family itũ ndĩrĩ handũ yũĩkaine. Amen. Anga indo ta icio ciarutana maũndũ, gũtirĩ kĩndũ ihiga rĩu rĩngĩkũruta, gũtirĩ kĩndũ ihiga rĩu rĩngĩkũririkania, gũtirĩ kĩndũ mũtĩ ũcio ũngĩkũririkania. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maya nĩmo marakara Marĩa matũmĩte araika moe macoro mahuhe. Na nĩ tũthomire, nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmenye harĩa harĩa ĩroima. Ĩroima haha harĩ Habakuku. Nĩ tondũ wa waganu. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke harĩa hanini. Mũraika ũrĩa wa mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8:7 ũrĩa wa mbere akĩgambia gũgĩkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki ĩtukaine na thakame na ĩkĩrekerio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia macoro marĩa moirwo, na nĩ ũiguire macoro maya nĩgetha moywo magambie. Nĩ harĩ mũraika ũrĩa ũthurirwo oka arũgama mbere ya kĩgongona-inĩ kĩa Jehova, anengerwo gacuri nerwo akue ũbumba mũingaingĩ. Arũgamĩte kĩgongona-inĩ nerwo ũbumba ũcio aũtukanie na mahoya ma andũ arĩa amũre. Na rĩrĩa araũtukania na mahoya ma andũ arĩa amũre e kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, gacuri-inĩ kau gakĩambĩrĩria kuma ndogo ĩrorete matu-inĩ, mwaki ũgĩakana kĩgongona-inĩ moko-inĩ ma mũraika. Aũita thĩ kĩgongona-inĩ, arĩkia kũruta igongona rĩu, araika acio angĩ othe makĩguthũkĩra. Bwana asifiwe sana. Macoro nĩgetha mamagambie, tondũ igongona nĩ rĩetĩkĩrĩka rĩa kũnũha thĩ na rĩa kwĩhia thĩ, nĩgetha andũ marutwo na ruo rũrĩa rũkũrekererio thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo tũcokire thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 2:8. Ona ndĩrona rũciũ tũkamĩthoma yothe, tondũ Habakuku nĩ harĩ maũndũ maritũ mũno arĩtie tũtaririkanaga kwĩra andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kaingĩ na kaingĩ matithomagwo kanitha nĩgetha andũ matikore kanitha. Na mamwe nĩ ta macio twathoma thĩinĩ wa Habakuku 2, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũigua ihiga rĩrĩa iria agĩtwara kanitha nĩ rĩkanĩrĩra. Mbeca iria wairie ũgĩthiĩ ũkĩgũra thimiti cia kanitha nacio ndũngĩenda kũigua thimiti ũcio nĩ ũkanĩrĩra. Mbeca iria wairie ũgĩthiĩ ũkĩgũra ibati rĩa kanitha rĩa kũgita kanitha, nĩ wamenya biũ biũ nĩ kũiya waire mbeca icio, ndũngĩenda kũigua nĩ rĩkanĩrĩra. Macio maũndũ tũtithomagĩra nĩgetha matikore kanitha, maiyange marehange kanitha. We ti gũkũ gwa Theophilus, ruta wĩra ũite thigino yaku wone haki yako, ũgocithie Ngai na thigino yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ thigino yaku nĩyo batarĩte, na nĩ mũcerithĩirie icunjĩ cia 10. Nĩ mũkũnjĩra kana nĩ kũrĩhwo mũtarerĩhe inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Handũ ha ihiga rĩrĩ rĩanĩrĩre, tũhete chance thĩ, tondũ thĩ nĩ ĩritũhagia maũndũ ma mũndũ wa Ngai nĩgetha ũ compromise. Ndũga compromise na ũndũ. Twathoma twaigua thĩinĩ wa Habakuku nginya mĩitĩrĩro onayo nĩ ĩkeyaria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ihiga rĩ rũthingo-inĩ riuge. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue mũraika wa kerĩ 8. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene. Kĩrĩma gĩkĩoywo gĩgĩikio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbara. Narĩo iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Bwana asifiwe sana. 9, nacio nyamũ iria ciarĩ thĩinĩ wa iria iria irĩ muoyo igĩkua gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona marikabu gĩcunjĩ gĩacio gĩa ithatũ onacio ikĩanangĩka. Ta rĩu marikabu iria irathondekwo rĩu citiĩtagwo meri, ciĩtagwo yacht. Okay? Tũnyamũ twa goro mũno tũgũragwo nĩ andũ anyinyi. Ũkaigua ona nĩ kandĩkagwo thogora, gakerwo nĩ wona kayachi kau nĩ ka mũthuri wĩtagwo fulani fulani. Bwana asifiwe sana. He na ke mĩtũkĩ kahana rĩrĩ, kahana mũkawa thĩiniĩ na ke maĩ-inĩ no kena swimming pool thĩiniĩ. Ũkerwo kau nĩ ka bilioni 100. Gĩcunjĩ gĩacio ithũkangio nĩ mwene ũhoti. Warora mbeca iria ũraitĩrĩire ho ũkaigua to. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ũkonaga andũ othe nĩ marakũinamĩrĩra. To we nĩwe ũrahotire kũgũra yacht thĩinĩ wa bũrũri wa Arabu. Indo cia goro mũno, meri nĩcio irerwo haha. Gĩcunjĩ gĩacio. Tondũ kwĩna magongona mararutĩrwo yachi-inĩ icio kũrĩa maria-inĩ. Ngai oke acithengie na aciharaganie. Na gũtiramakania ũhũthĩrĩte mbeca cigana, ũgatigwo ng'ethetie. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndĩrarĩria nginya andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja na arĩa marĩ ũtonga-inĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũkarigagwo ĩ kayachi karĩa kũrĩa karathire kũ, nĩ karang'aũranĩrio nĩ maĩ, karatũkanĩra maita merĩ. Githĩ nduonire ĩngĩ yetagwo yetagwo Titanic kana yetagwo atĩa? Arĩa moĩ history. Mũmĩaki akiuga atĩ ona Ngai rĩ, rĩu nĩcio ũtonga wa mwĩtĩo irorete kũharaganio. Na mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Na ndirĩ na roho wa ũiru, tondũ ũiru nĩ wa caitani na ndungataga Ngai wĩ muoyo. Nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra thĩ ĩno ĩrorete kũnũhwo. Maũndũ marĩa wĩhokete marorete gũthira. Bwana asifiwe sana. Ona kũu thĩinĩ wa yachi no kũrĩ nyũmba cia security, ũgakoma kũu atĩ ndũngĩkinyĩrwo nĩ mũndũ. Kũndũ gũtũgĩru kaĩ wĩna haro ĩ. Tondũ rĩ handũ ũrabario Ngai wa ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia kana magarũrũke. Ta reke tũcokere kamũraini ga 10 ĩ. Nĩ ga 10. Ga 11. Ũigue thĩinĩ wa Habakuku 2 kamũraini ga 11, nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre riuge kũrĩa rĩiyĩtwo na kũrĩa rĩagũrĩtwo, rĩagũrĩtwo na mbeca irĩkũ, na rĩo rĩakĩte kanitha. Bwana asifiwe sana. Rĩanĩrĩre riumbũre ũhoro ũcio. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ ũndũ ihiga rĩkanĩrĩra riumbũre ũhoro ũcio rĩrĩ o rũthingo-inĩ. Onaguo mũratho, mũratho ũrĩa ũrathaga nyũmba, wamũkĩrie ũhoro ũcio ũrĩ o hau wakanĩirio na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũratho ũrĩa ũrathaga nyũmba onaguo wanĩrĩre uge ihiga onawe nĩ kũiywo wairwo. Ũyũyũyũyũyũyũyũ. Ona ithuĩ nĩ ithuĩ mĩtĩ ĩrĩa twatemagwo na gũkũ Kĩnarĩ. Twainũkagio ũtukũ tũkĩrehwo gũkũ kanitha, twekorire tũkĩgita kanitha. Ona tũtieciragia tuoka kũgita kanitha wa Ngai wa igũrũ. Na ũrĩa watũiyaga nĩ ng'a, nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo rĩrĩ nĩ rĩkanĩrĩra ithuĩ, gũtirĩ iru rĩtegũturio na rĩtagaturio mbere ya Jehova. Na ritho rĩothe nĩ rĩkona mũrũ wa Ngai, na kanua gothe nĩ gakoimbũra koige ti itherũ ũyũ nĩ Mwathani, na ndoyaga ihaki. Ihaki nĩrĩo rĩngenagia tondũ hau ma nĩho harĩkagĩrĩria. Tondũ thĩ ĩno yendete mahaki gũkĩra mwene hinya. Thĩ ĩno yendete mbeca. Ona ũngĩkona maũndũ makĩgarũranio, magarũranagio nĩ mbeca, nĩ hinya wa mbeca. Nĩ deal. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩendia bũrũri wa Kenya mbeca. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩendia itũũra rĩanyu mbeca. Aigua nĩ ekũneo kĩndũ. We kaba neane itũũra. Teneo cia maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Marakara nĩ mũtino ariũ na arĩ ithe witũ. Marakara nĩ ũgwati. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Marakara tigai. Na ũngĩtiga marakara, Ngai no atũiguĩrĩre tha. Na marakara ma Ngai nĩmo megũtũma ũndũ ũyũ ũhinge na ũkinye. Tondũ nĩ tũrakarĩtie Ngai na tũkoima wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Twambe tũkinyie hau tondũ rũciũ nĩ mũthenya ũngĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete na nĩ tũkũmenyerera uge wa Ngai witũ. Ngacokia ngatho nĩ inyuĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Inyuĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ, na inyuĩ mũtarĩ mwairio ngoro nĩ ithuĩ. We ũtarĩ wairio ngoro nĩ niĩ, Ngai akũrathime. We ũtarĩ wanoga nĩ niĩ, Ngai akũhotanĩre. We ũtarĩ waigua ta ũtarenda kũnyona, Ngai akũrathime na agwĩke wega. We ũtanogaga nĩ gũkũmwo, Ngai atwarane hamwe nawe. We ũtanogaga nĩ gũthikĩrĩria, Ngai witũ arokũrathima maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai reke ũtũigane. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Uga thutha wakwa, Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu, ndĩ mũthuri, ndĩ mũtumia, ndĩ mwanake, ndĩ mũirĩtu na ndĩ mwana mũnyinyi, ma kumbũra mawĩhia na mawaganu makwa, na ma kũregana na mehia ma thĩ ĩno na waganu wa thĩ ĩno. Ndagũthaitha ũhotithie gũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno tondũ nĩwe wohanagĩra. We woherwo mehia maku, Ngai akũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru aya metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao na moiga Jesu nĩ Mwathani. Ngai marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩao, na Roho Mũtheru wa Ngai amarute na amathomithie maũndũ mothe, nĩgetha magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na ithuothe tuge ameni. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Na thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na inyuĩ na ĩrotũũra na inyuĩ, ĩroikara na ithuĩ na ĩrotũũra na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge ameni, ameni, ameni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ acio akwa.